O rĩngĩ Kikuyu Music Fraternity nĩ marĩkĩtie gũtigwo na kĩeha kĩnene mũno. Another legend has fallen. Mũini ũrarĩ ngumo mũno wa nyĩmbo cia hau gatene nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na mũini ũyũ ũgwĩtwo Kĩnyua wa Thingira ũroĩkaine mũno na rwĩmbo rwa Wairati nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Ndeto ciakorwo ikĩamũkĩrwo na kĩeha kĩnene mũno nĩ akenya kuona atĩ this is the second artist to pass in a very short period of time. Na Kĩnyua wa Thingira had been battling cancer. In the year 2020 he was diagnosed with cancer na he has sadly succumbed. He rested on 7th March 2023, na that was shortly after mũini ũngĩ SK Kimani nake kũhurũka. Na Kĩnyua wa Thingira has passed at the age of 65 years, na gĩkuũ gĩake nĩ gĩagĩtiga akenya and also fellow Kikuyu artists na celebrities maihũrĩtwo nĩ kĩeha kĩnene mũno. This is the second artist to pass away mwaka ũyũ tũrĩ, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Another legend has fallen. Na Moses mwana wa Kanyira agakiuga, "Rest in peace, another legend has fallen." Mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho Kĩnyua wa Thingira na ũrĩa ũĩkaine na mũno na nyĩmbo Wairati, Kenya, Ithaga Rĩakwa, Thingira nĩ wao gũkua. Nake Makũmbĩ Pilot akiuga, "Pole kwa familia." Dawinda akiuga, "It shall be well with his soul, lala amanini ya Bwana." Onake Gertrude akiuga, "Rest well, Kinyua." Naomi Isaac akiuga, "This Wairati song was driving me crazy during our times. RIP Kinyua wa Thingira." Onake Mũita akiuga, "Rest in peace, the star of Wairati fame." Onake Kadem Lucky akiuga, "Ngatho, rest in peace, Wairati remains my best hit. Mũrimũ ũrĩ raithi ũkĩingĩra mwĩrĩ no gũcoka kuma ngwĩre nĩ ũrirũ." Ona nginya Tamko Sacco magĩcakaya this legend magĩkiuga, "Our deepest condolences to the entire family and friends of Kinyua wa Thingira. Our thoughts and prayers are with you during this difficult moment of mourning. Shalom, shalom and shalom." Ona ithuĩ tũgakiuga our deepest condolences to his family na may he rest in eternal peace. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.